Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa cararũku harĩa tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ na wandandũku, maũndũ megiĩ ũteti, na twĩna Danson Gĩtaũ na nĩwe mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na Simon Kuria Karema wa Karema nĩ wa Theta Ward MCA na nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno na cararũkũ, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma igoti na hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩũhogĩrĩria kana kũhũhogĩrĩria kũhũgĩria kũhĩgia andũ maũndũ megiĩ mawĩra ma MCA. Ũndũ ũmwe andũ matoĩ thĩinĩ wĩra wa MCA nĩ wĩra mũritũ mũno. Ũgagĩkora tũtirakĩrega Wanjikũ acagũranaga na makoro, ũgagĩkora agakĩrora ũyũ agakiuga bamĩrĩ yao nĩ njĩtĩi, tũtikũmũcagũra, ũyũ nake nĩ wa single mother, nĩ tũkũmũcagũra, ũyũ nake nĩ mũtwarithia wa bunda, ũyũ nake nĩ wa gĩburana, ũyũ nake nĩ wa car wash. Matikoragwo makĩrora atĩ wĩra wa MCA nĩ wĩra mũnene mũno, atĩ MCA wĩra wake nĩ oversight na gũkorwo gũgĩthondeka mawatho na ũigĩrĩrĩki wa county nĩ wĩra mũnene mũno. Ũgagĩkora atĩ MCA akoragwo nĩ athiaga nginya gũikara thĩinĩ wa board meeting, agathũrima mainjinia, agathũrima maabithaa kana andũ aingĩ mũno makoragwo makĩandĩkwo, andũ athomu. Na rĩu Wanjikũ rĩrĩa acagũra MCA ũtagĩthiĩte nginya cukuru, ũkĩmenye maũndũ macio nĩ mokaga magathũkana, kana MCA ũtarĩ na experience, MCA ũtarĩ na wandandũku na woni, nĩwe akoragwo akĩhotomia tondũ wa MCA ũcio egũthiĩ gwĩka maũndũ atoĩ, kana hihi agagĩtiganĩria maũndũ mothe, agagĩcoka agagĩcagũra, akaga gũcagũra kũringana na agenda, agagĩkorwo agĩcagũra na ngoro kana na makoro, agagĩcoka agakuithio mĩrigo ya mbarathi igĩrĩ, tondũ rĩrĩa waga kũiganania gender thĩinĩ wa ma MCA arĩa ũgũcagũra, ũgũcokerwo ũigĩrĩrwo mũrigo o ta ũcio, na nowe ũgũkorwo ũkĩrĩha. Na nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũheshimiwa Kuria wa Theta Ward na Danson. Nĩ ndaria ũhoro wa ma, Kuria? Ngwĩciria ndũrĩ handũ wogorete warie ciugo iria cirĩ cia ma, tondũ MCA nĩ mũndũ wĩna wĩra mũingĩ. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũcio, na ta rĩu ũngĩrora wodi ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa marabatara gũkorwo makĩrutwo, na still nĩ thĩinĩ wa county. Twarĩkia gũcagũrwo ta MCA thĩinĩ wa kũrĩa wodi, twathiĩ thĩinĩ wa assembly, nĩ tũcokaga tũkaform committee itiganĩte. Ta rĩu thĩinĩ wa Kiambu County twĩna committee 13. Committee ta rĩu niĩ mwenyewe ndĩ thĩinĩ wa committee ya budget na finance, na still ndĩ thĩinĩ wa committee ya trade. Committee ikĩrĩ nyingĩ, nĩ tũrĩ health, nĩ tũrĩ transport, nĩ tũrĩ youths and sports. Twĩna committee nyingĩ mũno, nginya implementation. Na ta rĩu toguo wageria kũgweta ka ica ikuhĩ, kana ona rĩu thaa ici tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ he minister ũmwe tũtanagĩa nake wa education thĩinĩ wa Kiambu County, nĩ kũrĩ na committee ya vetting. Arĩa megũthiĩ gũthũrima. Ĩĩ, na Gũthũrima nĩ kũmũiga metha-inĩ, mamwĩke kabũirũ, mamũrie ciũria. Mamũrie ciũria, marore kana nĩ mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũkũhota gũtongoria ministry ta education, tondũ thaa ici twĩna ministry ĩmwe ya education tũrabatara. Ngwĩciria mũthenya wa rũciũ wa Friday nĩguo magakorwo makĩvet minister wa education. Aya angĩ othe nĩ marehĩtithirio, nĩ mehĩtithirio mũthenya wa Thursday. Na nĩ kũrĩ na committee ya appointment, na nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio wa vetting, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno ũtukũ, magakoragwo marauma nginya ũtukũ na makanogaga mũno Ta rĩu we tondũ wa wĩna ũcio. committee ũhetwo? Rĩu niĩ ndĩ na committee ya budget thaa ici, ĩrĩa thaa ici, tondũ nĩ mũramenya atĩ nĩ hĩndĩ tũraingĩrire, nĩ kũrĩ na budget ĩrĩa yathondeketwo nĩ mbunge ĩrĩa yarĩ kuo kuma 2013, na rĩu makĩrĩkĩrĩria nĩ mathondekire budget ya 20 2016 2017. Budget ĩyo nĩyo tũrathũrima thaa ici, nĩgetha tũrore kũringana na ũrĩa ĩkoretwo ĩbangĩtwo, tũmĩtware thĩinĩ wa mbunge nĩgetha tũmĩhĩtũkie, nĩgetha county ĩhote gũkorwo ĩkĩranwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana thĩinĩ wa county ta rĩu ta Kiambu nĩ tũrĩ na mbeca iria tũkĩheagwo. County ya Kiambu ĩna budget ya 13 billion, budget ya 13 billion. Rĩu mbeca icio ciothe irabatara MCAs maikare thĩ, makĩria kamĩtĩ ta ĩrĩa twĩ nayo, tũikare thĩ tũrĩ andũ 17 tũrore ũrĩa mbeca icio igaĩtwo. Wĩra ũcio kũringana nawe rĩ, no hote kũhotwo nĩ mũndũ o ũguo, mũndũ ũtarĩ wona handũ, mũndũ ũtoĩ nginya ũrĩa mathabu mekagwo? Nĩ mũritũ mũno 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 mũno, na no nyende kwĩra akenya, kana nyende kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo civic education, nĩ getha andũ magatigaga gũthurana kũringana na atĩ mũndũ ũyũ ahana, magathura mũndũ kũringana nĩ marona mũndũ ũcio nĩ akũhota kũruta wĩra. Nĩ tũraragia na mũheshimiwa ũmwe wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũngũri, wĩtagwo Gĩtaũ wa Kaguĩ, nĩ chairman wakwa, na ngĩmũgweta koguo nĩ chairman wakwa wa trade, na nĩ vice chairman wake, by the way, thĩinĩ wa committee ya trade. Na aranjĩraga 2013 nĩwe warĩ councillor Kuma 2007 nginya 2012 na 2013 gũgĩthuranwo rĩ, andũ maugire atĩ ũyũ nĩ arutĩte wĩra, no rĩu rita rĩrĩ rĩ, reke tũgerie mũndũ ũngĩ. Ũgakora atĩ matinamũrega nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mũndũ ũcio ndanaruta ndanaruta wĩra. Wĩra. Mauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arutĩte wĩra, yes, no reke tũgerie mũndũ ũngĩ. Gĩtaũ, ndĩrenda ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, na hihi Wanjikũ atathomithĩtio kana hihi nĩkĩ tũgwĩka? Wa mbere njokere mheshimiwa ngatho nĩ gũkorwo agĩ find time agoka gũthathaũrĩra Wanjikũ maũndũ marĩa marenda kũiguo, na ndĩmũ congratulate. Thank you. Na ndaigua itĩ iria nacio na nĩ aroneka nĩ mũndũ ũngĩhota gũtũtwara mbere kũrĩa Kiambu thĩinĩ wa timu yake ya budget, na wagĩkora budget ya gwakwa karũri ya mheshimiwa wakwa rĩ, ũgakĩmũteithĩrĩria bwana Boxer. Nĩ wambia kũhũra marebe haha. Rĩu ĩ tũthiĩ he Wanjikũ. Wanjikũ, the county government nĩ ĩrenda ĩkĩre department ĩho ya gũkorwo ĩgĩthomithania ũhoro wa civic education, tondũ nguona ĩngĩthomithĩrio from that level ya ward level, the county level, nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩ effective, tondũ andũ arĩa nyonaga makĩruta wĩra ũcio tu no IEBC, no mathomithagia andũ kũringana na kũrĩa iria igũikio, matirĩ na interest ĩngĩ thĩinĩ wa gũkũ macinani. Interest ĩyo ĩngĩ yagĩrĩirwo gũcavwo nĩ county. Koguo county ĩngĩ introduce ũndũ ũcio, mũndũ ũyũ ũrathurana nĩ akamenya atĩrĩrĩ, gĩtawoka kũhoya gĩtĩ rĩ, ndĩramũthũrima na njĩra ĩhana atĩa, kana nguga tondũ nĩ angũrĩire kĩna, nĩ angũrĩire mandathi, kana hana nĩ andeithirio, na no capability yake ĩhana atĩa, mũndũ ũyũ tũngĩmwĩhokera kũrĩa gũthiĩ gũthondeka mawatho marĩa marateithia kũgĩe na natharĩ cirarũgamĩrĩrwo nĩ county government, andũ matekũrĩha, tondũ nĩ population itũ ĩrĩ othe, andũ no marendwo maciare na maũndũ me maritũ mũno rĩ, family nĩ iragwa. Tũngĩhota kũ introduce from ECD level policy igathondekwo wega, mwarimũ ũrĩa wĩ kũu nĩ aratrainwo na akarĩhwo wega na agakorwo na contract njega, akorwo nĩ interrelation ya tuge county ya Kiambu na state of Ohio, for example, kũrĩa America, nĩ twahota gwĩkĩra policy cia interlink, policy njega cia kũ make sure thirikari nĩ ĩrahota kũheana indo iria ciagĩrĩire, atĩ ona wĩ toro wĩ MCA nĩ ũramenya system ya gĩthomo nĩ ĩraran. Woka security, the same. Wathi development, the same. Atĩ MCA ũcio nĩ MCA ũngĩhota kinya aigĩrwo budget haha ta MCA twathĩ toguo aroiga nĩ ekũhota kũthiĩ akamenya budget ĩno nĩ njega, MCA ũrĩa ona ahetwo mbeca ingĩ kana nĩ tũnini, reke tũmuongerere. Ũngĩcoka ũke thĩinĩ wa representation, MCA ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩrepresent itũra rĩake 100%. Ti atĩ athurwo kinya ndoĩ right cia andũ a gwake, atĩ ona thoko ĩngĩ ũkethondekwo nĩ contractor ũru, ona ndaramenya bara yathondekwo ndĩrĩ na drainage, na nĩ tũĩ nĩ watho wa gũkorwo bara ĩna drainage, agoka akahĩtũkia, ũngĩoka gũthwo kanyamũ agatiga project ciĩ nuthu. You see, ũngĩhota ũngĩthura mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa MCA, wahĩtĩria governor, ona ũkũhĩtĩria kinya national government, tondũ nginya kũrĩa ũmenye gwĩ gavana president. Ndangĩmũruta tondũ nĩ mũthurire. Nĩ mũthurire, na tũrenda ũthii wa na mbere mwega biũ gũkũ Kenya. Akorwo nĩ Kiambu, wathiĩ Theta, wathiĩ Karori ward, nĩ tũrenda kuona atĩrĩrĩ, oigĩte niĩ gwakwa bara ndĩkanathondekwo itambĩte kuona drainage. Koguo mũndũ ũrĩa ũraheo kandarathi ya gũthondeka bara no nginya ambe onanie maĩ make arate kũ na drainage ciake. You see, those kind of things nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, mawatho marĩa me kũrĩa bunge rĩ, angĩkorwo watho ũroiga nĩ mũndũ wa gũthiĩ kwĩrwo oige governor nĩ atuĩke life governor, akoiga yes, ndaramenya kinya watho ũrĩa nginya ũrathiĩ. Life governor nĩ ndũ. Kinya life governor rĩu ona ndaramenya atĩrĩrĩ, atĩ governor athiĩ tamu ciake ciathira akoha nĩ ehere. Wanjikũ. Aroka akoha Wanjikũ. Woka thĩinĩ wa maũndũ ma health, ndaramenya kinya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa tarĩu ona ndoĩ policy cia national government na manifesto ĩrĩa mũthurĩte. Koguo ona agĩũka kũ implement gũkũ grassroot, wamũria ũrĩa health care ĩrendwo ĩkwo, ona ndaramenya. Aroiga no nĩ Panadol ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ atĩ wathiĩ harĩa no nginya ũkore Panadol, paracetamol, ndawa iria ihũthĩragwo atĩ rĩrĩa kana kahiũha. Akorwo nĩ free maternity, ndoĩ kinya kũgitĩra atumia arĩa marathiĩ kũheo ciana. Akorwo nĩ NHIF, ndarahota gũthiĩ gũpusha koiga atĩrĩrĩ, NHIF nĩ ĩtige gũthiĩ thibitarĩ ĩmwe, mũndũ ena kandi ĩyo nĩ ahingũrwo thibitarĩ ciothe, nacio thibitarĩ iria ciĩkuo rĩ, mũndũ ũyũ athiĩ nĩ arakora maũndũ marĩa magĩrĩire. This is the work of the MCA, atĩ ndathiĩ Kiambu District Hospital ndĩraigua ta ndĩ Nairobi Hospital, nĩ arahota kũ implement, aga make sure kwĩna ndawa, kwĩna ndagĩtarĩ irarĩhwo wega. Mikakati nĩ mĩega, koguo na ndagĩtarĩ citũ itiragoma ovyo ovyo, no ti okaga gũthwo kanyamũ rĩ, rĩu we atwarĩte nda nake Wanjikũ Na akahĩngĩcĩka. Kwaga ũmenyo. Ĩrakaga ũmenyo. Nake Wanjikũ ndarĩ na ũru, tondũ mũndũ ũyũ nĩ okire akiuga, "Nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ gĩtaũ, nĩ niĩ MC, MCA wa Theta." Ũkona rĩu nĩ ũndũ wa kwaga know how, nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa MC abatiĩ kũruta, Wanjikũ akahĩngĩcĩka. Na nĩho tũroiga ona rita rĩrĩ tũgĩthiĩ gũkinya 2022, ona kana nĩ ũrũga wĩ gĩtĩ-inĩ MCA, niĩ no ngũrie ũthiĩ ũgĩthomithagia andũ, wahota ona gũkorwo magĩkwĩra atĩrĩ, "Tiga kũrũgama MCA, thiĩ MP," tondũ ũrĩa ũmacanũrĩte na magakena. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithania ta rĩu, tondũ reke tũhũthĩre kaunti ya Kiambu ta rĩu kwa mũhano, tondũ nĩ ũgĩũkire. Kaunti ya Kiambu mwĩna MCA 60. Mwĩna MCA 60, MCA 22, na 32 nĩ nominated. Nĩma? Nĩguo. MCA acio manominatwo nĩ ũndũ wa Njikũ ndaigananirie mũigana wa gender, ĩtiguo? Nĩguo. MCA acio 32 rĩ, marĩhagwo 144,000 o mweri. Hau hatirĩ na maũndũ mau mangĩ. Koguo ũmenye Wanjikũ ararĩha maũndũ maita maya merĩ, andũ 60 mweri ũmwe rĩ, makarĩhwo 4.6 mirioni nĩ Wanjikũ. Acio nĩ arĩa akũnominĩtwo. Mwaka ũmwe rĩ, nĩ 55.2 mirioni. Mĩaka 5 nĩ 276 mirioni. Icio ciothe rĩ, cingĩta cingĩthiĩ cingĩkĩra ramia igana atĩa Kiambu? No nĩ ũndũ wa Wanjikũ kwaga kũmenya. Hihi Wanjikũ nĩ oĩ atĩ waga gũcagũra gender, nĩkĩ gĩtũmaga Wanjikũ age gũcagũra gender? Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria no ũtetere hau mũno, na tondũ thĩinĩ wa Kiambu County harĩ MCA 60, no MCA ũmwe wa kũrĩa gwĩtagwo Bibirioni wacagũrirwo mũtumia na Nĩwaigua? Acio angĩ Nĩ athuri. Acio angĩ othe, MCA 59 othe nĩ Nĩ arũme. Othe guo nĩ wega kũ balance, na rĩu ndigakĩũrio nĩ andũ atĩ kana kũngĩagĩtuĩkire kũ balance niĩ njage gũkorwo Nĩ ũmenyo, nĩ kwaga ũmenyo ĩ, No kana rĩu nĩ kĩ? Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ watho tũbatiĩ tũkĩhĩtũkia, arĩa magĩthurwo magagĩthiĩ na mbere, arĩa mathurwo tũkaga gũthukia angĩ, tondũ ũma nĩ atĩ ũgĩka mathabu macio nĩ mbeca nyingĩ mũno irahũthĩka thĩinĩ wa county kũrĩha andũ acio marĩkĩtie gũthukio, tondũ nĩma Kiambu County twĩna MCAs 32 agũthukio. No wega tondũ nĩ marakĩona kĩndũ. Na tũbeca ndaigua nĩ watĩtĩrithia mũno ũgana 144, no ndũramera atĩ Na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ- cio 144 itirengetwo igoti. No mũtihetwo, na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtihetwo, na mũtihetwo ici ingĩ cia nyogi njoherera, na nĩ nyingĩ mũno. Hau tiga kũingĩra mũno, tuge atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, nĩ wega korwo andũ no mahote kũ balance rĩ, korwo Wanjikũ no agerie kũ balance, no gũkorwo gwĩ kwega, tondũ no tũhote gũkorwo tũgĩ save mbeca nyingĩ, na mbeca icio no cikorwo cikĩingĩra kũndũ kũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici thĩinĩ wa Kiambu County, mabara maitũ mathũkĩtio mũno mũno nĩ mbura, tondũ kũndũ kũingĩ ũrakora nĩ gwa kotoni, na rĩu ningĩ kũndũ kũingĩ rĩu tiga rĩu gwakĩgĩire county gũkĩgĩa na ward, tondũ mbere biũ tondũ tũragĩtongoragio nĩ kanjũ. Rĩu thaa ici gũgakorwo atĩ rĩu governor nĩ arahota gũkorwo ena kabudget gake na nĩ arahota kũgeria gũcikinyia macinani, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ thutha wa mĩaka 5 kaunti ta ya Kiambu nĩ gũkorwo ĩmũvĩte kuma harĩa ĩrĩ na ĩkorwo ĩ kũndũ kũraihu mũno mbere. Hihi tũngĩkorwo twĩna kaũndũ ta kau, andũ ma balance, nyambe njarie ũhoro ũcio wa balance ũyũ wageria kwaria ũhoro wayo, tũgerie kũ balance, no gũkorwo gwĩ kwega mũno nĩgetha tũhingie watho ũrĩa wa two third. Tũngĩgeria kũ balance ũguo, nĩ tũkwaga kũhũthĩra mbeca nyingĩ na kũrĩha andũ angĩ aruti a wĩra. Ndaigua wastara cioka 5 mirioni ciathiĩ ũguo mirioni 50 something, nĩ mbeca nyingĩ, tondũ no ciĩkĩre rami kũndũ kũnene. Cingĩgaywo nĩ igwĩkĩra rami kũndũ kũnene mũno Marima thĩinĩ mau wa county, na mũtingĩramona. tũgũthikathika marima. No kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa county, county ciothe na thĩinĩ wa ward, o toguo bwana Gĩtaũ akũgwetete, nĩ kĩndũ gĩtagwo civic education. Nĩ ĩrabatarania na njĩra nene mũno, tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro wa one third na two third, andũ aingĩ matingĩhota ku understand na njĩra njega nĩkĩ. Ona andũ aingĩ mararigwo atĩrĩrĩ, acio mathuragwo rĩ, maregaga kũruta wĩra o arĩo nĩkĩ? Acio mathurĩtwo marĩ ika, ta rĩu toguo tũrathurĩte arũme 59 na madamu ũmwe wa 60. Na nĩkĩo Andũ aingĩ twĩ haha- mararigwo nĩ nĩkĩo ũguo. twĩ haha tũmohĩgie. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kũringana na katiba kana kũringana na watho, handũ hothe haragĩa na ũtongoria no nginya tũkorwo tũbalancĩte, atĩ akorwo nĩ handũ hena arũme atano, nĩ must gũkorwo na atumia erĩ. Erĩ. No nginya twĩkĩre atumia erĩ. Akorwo nĩ andũ atano marendekana, twĩkĩre atumia erĩ na arũme Arũme atatũ. Atatũ. Ũguo ũcio nĩ watho witũ wa bũrũri wa Kenya, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo na andũ angĩ twĩtaga a gũthukio kana nominated. No nginya makorwo ho. Rĩu magĩthukio tũkũringana na gĩthurano, mbeca no nginya ihũthĩke. Angeci witũ no nginya ihũthĩke na njĩra nene, no ndĩrahope twaheana civic education nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ. Civic education ĩgwĩkwo na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere twambe twanjie harĩa katiba yaingĩrire mwaka wa 2010, harĩa twaheirwo katiba njerũ. Ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ rĩ, wetha nĩ a mwena kana a mwena, reke tuge a Kenya aingĩ, tũtekũra oimĩte wa kĩama gĩkĩ kana kĩrĩkũ, waiguaga kama baba amesoma, tumesoma. Na ithuĩ tuoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ, arĩa moigaga nao kwĩ arĩa moigaga no rĩ, marĩ na itũmi ciao, no matiĩraga andũ atĩrĩrĩ, tachambua katiba ĩno step by step. Arĩa nao moigaga yes rĩ, yarĩ ndĩarĩ between kuchambua katiba, yarĩ between mũng'ethanĩro na the ruling party. Koguo rĩrĩa tweragwo tũvũti rĩ, twavotaga tũravotera nĩ Jubilee tũravotera, for example, na arĩa mararegana nao gũgatuĩka nĩ a mũng'ethanĩro. No tũtiokire kwĩra andũ atĩrĩrĩ, katiba ĩno mũrenda kũhĩtũkia rĩ, ĩroiga thĩinĩ wa wathiĩ thĩinĩ wa representation, toguo mheshimiwa oiga, ũngĩthura, ũngĩheo andũ 10 ũthure, a third of andũ 10 nĩ ta andũ rĩngĩ atatũ kana ana, magĩrĩirwo gũkorwo marĩ either arũme kana kana marĩ atumia, kũringana na arĩa aingĩ rĩ, nĩ a mũhĩrĩga wa Sara kana wa Ibrahimu. Kuga atĩa? Rĩrĩa twathiĩ twathurana na haga kũkinyanĩra rĩ, no nginya itĩ icio cihũrio. Ũngĩcoka ũrore katiba ĩyo wega, tiga nĩ ta rĩu andũ maramenya katiba nĩ ũndũ ũguo ithurano cirahĩngĩcania, rĩu ũkaigua mũndũ nĩakwĩra kinya section 10 ũrĩa ĩroiga, section 38, nĩwagĩthiĩ ũkaigua 34B4. Section 134, 138, 139, ũkaigua rĩu mũndũ nĩ aramiuga ta taibũrũthi. Kenyans nao no nginya mambe mathome katiba nĩgetha ũgĩũka kũmerethera rĩ, nĩ marahota kũmĩ understand. Na nĩho mheshimiwa agĩrĩirwo gũkorwo e kũrĩa kaunti-inĩ, agĩrĩirwo kũ make sure atĩ andũ arĩa twathiĩ tarĩu, for example, the churches, nĩ kũrathio makanitha-inĩ, gũkagĩa na andũ marathomithania. Twathiĩ public baraza, akĩaria ũhoro wa siasa na ũrĩa ekĩte kũrĩa Kiambu, akahe mũndũ wa katiba ndagĩka ici athathaũre. Mĩcemanio yothe ĩkorwo tarĩ watho, no nginya hakagĩa na mũndũ ũreretha ũhoro mũna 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 ku make sure atĩ Wanjikũ nĩ aroka agĩtaũkagĩrwo nĩ maũndũ. No naguo nĩ ũkuona ta atongoria megwĩtĩkĩra, nyambe njũke hau, tondũ ignorance ĩyo nene nĩyo ĩtũmaga akene na handũ ha kũrĩa Wanjikũ, kũrĩra Wanjikũ. Ĩni, tondũ rĩu handũ ũkakwĩra Wanjikũ hathiaga ona gũka nĩ mũgũthega 50 nĩ example. Agakira. Nĩ njũĩ thikũ ici ũhoro ũcio nĩ wathire wa kũhaka na kũgũra kura, no ndakũhe example atĩ woka wa mũgũtha 100, arona 100 nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ athurane. Ũkamũhinga maitho, ndarona atĩrĩrĩ, he handũ ũramũrĩra ng'ũrũ na gũkũ thutha, ũkahũthĩra katiba ĩrĩa kũmũhinyĩrĩria. Mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ ekũhota kũ-implement maũndũ mau, na ona heshimiwa arĩa angĩ mekuo, tũhote gũkorwo twĩna forums irathomithia andũ about the constitution, about maũndũ to ũhoro wa kinya gĩthurano, kinya ũhoro wa ũthii wa na mbere kũringana na katiba yugĩte, ta rĩu ũhoro wa marginalized group. Marginalized, no ũrakora mũndũ ũrĩ hihi ndarĩ na kũgũrũ kana ena wonje fulani, no ndũikinye category ĩrĩkũ, athiĩ kũrĩa gwa county, ona ũrĩa ũrathiĩ ũngĩ kũmũserve, ona ndũyagĩrĩirwo gũkorwo e ngurubu-inĩ ĩrĩkũ, special group kana ĩrĩkũ. Rĩu nĩho tũroiga rĩu Nĩguo hagĩrĩirwo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthomithio, thengia wa gũkorwo MCA maragĩkorwo ta rĩu kaunti ya Kiambu nĩ 60 MCA ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo, wĩna o mũndũ ena PA, ĩtiguo? Wĩna ndereba, mũkoragwo mũrũgamĩrĩire nũ? Kwĩna PA, kwĩna Twĩna andũ atatũ. Secretary. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo secretary, twĩna PA, na rĩu maragĩtwĩra no nginya ũgĩe na mũndũ wa gũkĩrangagĩra wabici yaku. Ĩĩ, acio nĩ andũ Nĩ ũndũ wa atatũ. Indo cia county nĩ andũ atatũ arĩa tũrandĩkĩrwo. Koguo No nĩ rĩu- 60 times 3. O, nĩ 60 times 3, na nominated mũndũ arakĩandĩkĩrwo o PA peke yake. Ĩĩ. No nĩ ngwenda he kaũndũ kanini ngwendaga kũgweta, please ũnjĩtĩkĩrie njuge na nake Wanjikũ ũrĩa wĩkuo rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ onake nĩ aregete gũthoma na njĩra njega mũno. Ta rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩka mĩcemanio kũrĩa gwakwa Theta, nĩ ngoretwo ngĩta mĩcemanio, he hĩndĩ njĩrĩgĩte gwĩka mũcemanio handũ hetagwo Thome Primary, na mũthenya na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa barabara ĩrekĩrwo rami ya kuma handũ hetagwo Kimbo, hetagwo Kimbo Matangini Road, ngĩkora ngĩona wĩra ũcio ndũrarutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ngĩenda gwĩta ma engineers na contractor na mũingĩ wothe, ngĩka mũcemanio mũnene mũno handũ hetagwo Matangi, nĩgetha andũ aitũ othe tũma involve thĩinĩ wa development iria ciothe irathiĩ na mbere thĩinĩ wa ward. No ũrakora atĩ ona weta mũcemanio ũcio, Wanjikũ ũrĩa wĩkuo nake still wamwĩta mũcemanio nake ndaroka. Ndekwenda gũka. Ndekwenda gũka. Koguo kĩndũ gĩtagwo civic education ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ na nginya mĩcemanio ya security toguo bwana Gĩtaũ arageria kũgweta, nĩma Ndĩũkagwo. Ona atongoria no mende gwĩta andũ, no rĩrĩa wameta mũcemanio, wetana mũcemanio handũ fulani, Ũrakora atĩ mũcemanio wĩtanĩte na hĩndĩ ĩyo nĩguo heanĩte marũa makanitha-inĩ maingĩ, ona ũgeria gwĩtana na njĩra yothe ũgwĩtana, ũrakora atĩ mũcemanio ũcio ona kũihũria hema ya andũ 100 nĩ thĩna. Ũguo andũ aitũ nĩ mekũbatara metĩkĩre kwĩyumĩria. Nĩgetha Rĩrĩa maigua mathome. hena gĩthomo fulani kĩrathomithanio rĩ, mũndũ agetĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha tũhote kũria ciũria na tũhote ku understand. Ta rĩu thaa ici ũngĩmera atĩ nĩ Kameme ĩrathiĩ handũ fulani, ĩgatangathĩra handũ fulani, hĩndĩ ĩyo nĩ mokaga. No matiũkaga nĩ tondũ wa kĩ? Mokaga nĩgetha mũndũ rĩngĩ aiguĩke nĩ araria Kameme, mũndũ nĩgetha one atangathi acio onaga TV-inĩ kana acio aiguaga handũ fulani, nĩkĩo gĩtũmaga moke. No metwo kũrĩa macinani nĩgetha mathomithio, andũ aingĩ matiendete gĩthomo. Ũrakora andũ acio nĩ marorĩra, na koguo na tũkĩheana civic education still nĩ tũkwenda kũringĩrĩria andũ aitũ, ĩtĩkĩrai andũ aitũ mwĩyumĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ kĩũria kĩmwe gĩtũraga kĩũrĩtio, ona gũtuĩka nĩ kĩega nĩ gĩkũhĩgia Wanjikũ, tũkĩte haha kũhĩgia Wanjikũ nĩgetha tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo MCA oragio maũndũ nginya matarĩ make, ũgakora mũndũ aratinda atingĩtĩkĩrĩirie MCA nĩ ũndũ wa barabara. We wĩ oversight na kwĩna engineer, na engineer nĩ mũmũrĩhaga, I think, ciringi 400,000 o mweri engineer. Rĩu rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkiuga atĩrĩ, MCA agĩrĩire kũrio kĩ nĩ Wanjikũ? No tũtanakinya hau, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kĩũria andũ moragia mũno mũno, MCA ya gũthukio rĩ, mathukagio meka atĩa? Mũndũ aroragwo ndũ gĩtaũ? Reke tuge, kũringana na woni wakwa rĩ, ũgĩthukia MC ũrĩa wambĩte ũkarora maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo qualified nĩgetha akorwo nĩ aiganĩire gũtongoria rĩ, he kĩndũ gĩtagwo party allegiance, kana ĩtagwo atĩa, tũmĩtaga atĩa, mheshimiwa? Mũndũ ũyũ ararĩ die hard wa, for example, Jubilee kana wa NASA, tondũ nĩ ciama nyingĩ ciĩkaga atĩa, cirathukia mũndũ ũyũ, no nginya mbere akorwo na interest, athuragwo hau ega e interest ya kĩama, kĩama kĩrĩa kĩratongoretie kũu. Akorwo nĩ Jubilee, MC ũyũ no nginya akorwo oimĩte Jubilee na nĩ Jubilee damu, tondũ no nginya policy na manifesto cia kĩama kĩu cithiĩ na mbere. Mũndũ ũyũ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ta MCA wa gũthurwo, koguo mũndũ ũyũ no agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kwendia maũndũ ma kĩama. Ma Onakorwo kĩama. nĩ abatiĩ gũkorwo e bunge akĩruta mawĩra ta MCA arĩa angĩ, tiga he maũndũ marĩa atangĩkĩhĩtũkia we. No nyonaga interest ya mbere nĩ ya kĩama, tondũ ningĩ kĩama kĩngĩhota, tuge ta kĩa Jubilee ũguo mheshimiwa mũraingĩrire kũrĩa bunge rĩ, ndikuona ũrĩa mũngĩcoka mũthiĩ mũthukie mũndũ wa kĩama kĩngĩ ũtoĩ kinya kũrĩa mũrorete, kana ũthiĩ ũrute mũndũ na kũrĩa mboco-inĩ ũtoĩ kinya policy ya kĩama kĩa Jubilee. Tondũ ta ndonire he andũ erĩ maranominatirwo, ona ũngĩmũria Jubilee, handũ ha kuga Jubilee Party, oĩ Jubilee nĩ insurance. Rĩu mũndũ ũcio kinya aroka kũmũteithia nakĩ thĩinĩ wa Atĩ kĩama? Jubilee Insurance. Nona rĩu nĩ example ndakũhe. No ndũraria ũhoro wa Kiambu. Oh, Reke tũkururĩre hau, ti Kiambu. Kiambu nĩ tũkururĩre. njũĩ mũthuranĩte wega, although gũkĩrĩ tikwaga kuga ĩno ndikũmũhitha, thĩinĩ wa andũ arĩa mũranominatire Kiambu, angĩkorwo nĩ makorwo makĩmũteithia, ti aingĩ ao, about a third ya arĩa mũranominatire. Ona ũngĩthiĩ ũmũigithie interview, ona ũmũrie party officials a kĩama, ndoĩ. Ũngĩthiĩ ũmũrie tu mũbira ũyũ wa MCA wa Theta tũkũmũteithia atĩa, oĩ athukio oke ahũre MCA wa Theta nĩgetha akorwo na gĩtĩ 2022, na ndoĩ arehetwo hau nĩgetha agũ supplement, nĩgetha oke ekĩre nguvu mpya. By the time tũrarĩkia 2022, gĩthurano gĩgĩũka, party ĩyo maũndũ marĩa ĩkĩire andũ a Kiambu nĩ maũndũ manene. Ahana ningĩ tarĩ oversight waku, agagũteithĩrĩria. No rĩu arĩa twĩ nao kaingĩ rĩ, nĩkĩo waigua no ti Kiambu rĩ, kũingĩ kaunti nyingĩ gwĩtagwo ina itĩ cia girlfriend na cia boyfriend. No hau ngũkaga. Ũgakora rĩu rĩ, niĩ akorwo ndĩna kaminji minji nĩko ndĩrahe gĩtĩ, kaminji minji kau ona gathiĩ gacemania na mũikari wa kũu, korio kĩũria karaiga, "Excuse me." Ona amwe nĩ a Nairobi. One. Na hĩndĩ ĩyo acagũrĩtwo ndiũĩ kaunti Acagũrĩtwo ĩrĩkũ. kũrĩa ona tuge Loitoktok. Tũmũtware kũrĩa kwa Loitoktok. Na ikaraga Nairobi. Na ikaraga Nairobi. Na nĩ slay queen. Mũndũ ũcio mĩaka 5 ĩgĩthira ndanoneka kũu, na nĩ acio matũmaga kĩama kĩgwe wa mbere. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Danson, andũ aya rĩ, kũringana nawe rĩ, magĩrĩire, Wanjikũ agĩrĩire gũka ha? Haha rĩ, wa mbere ona gũgĩthukanio rĩ, nĩ twambaye tũgekĩrwo the first requirement. Toguo ma MCA mokaga kuga nĩ tũrarũgama, tũkonio list yao na moka gwĩtetera mũingĩ-inĩ. Ona arĩa nĩ tũheo tũmavet arĩa marathukio, nĩgetha Wanjikũ akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa twakĩmũregeire kũrĩa ndĩri-inĩ nĩwe warĩire kĩna kĩna, mũndũ ũrĩa kĩrwa warĩire mĩnanda ici. Andũ aya rĩu ũgakora agũthukio nĩho kora ũingagĩrĩra, na nĩo mokaga kũgia andũ arĩa Aya athure athure. Mangĩkorwo macagũrĩtwo na njĩra mategũvetwo. Koguo Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, tũranominate ng'ania na list ĩgacurio nduka-inĩ. Ĩkaheo. Harĩa mũnanda-inĩ. Ĩkaheo public participation ta, andũ moke mavet acio, panel ĩgaikara, makorio ciũria, tondũ arĩa ti kura. Mũthuri arutĩte wĩra nĩgetha athurwo. Akaiguithia andũ kinya mata makahũa. Nĩguo. Ũrĩa nake rĩ, ona tũkĩigananagia gender rĩ, nĩkĩ kĩratũma aheo advantage? Na no korwo nĩ ũrahotetwo no ũyũ athũkĩtie Matigakorwo nĩ gĩcagi rangi kĩu. mararorwo. Ĩĩ. Wetha nĩ arũme kana nĩ atumia nĩ mavetwo. Akorwo nĩ atumia a thoko, magathiĩ harĩa mũthenya wa public participation, onakorwo ĩgwĩkĩrwo harĩa marĩ, na yũke hau ĩkĩrwo hau, makoiga ĩhĩ ũcio ca ũcio, ĩ ũcio ca mawoni matiganĩte. Na Wanjikũ nake akorwo e genuine rĩrĩa ara discuss mũndũ ũcio. Wa kerĩ, tũgakĩrora qualification iria ciagĩrĩire cia mũndũ ũcio. Na wa gatatũ, nakĩo kĩama gĩkarora ndĩgakorwo nake mũndũ oimire mwena wa opposition, ekĩra karũa ka ng'ondu, okaingĩra kũ. Aingĩra kũ. Na andũ acio nĩo marathũkia kinya ũthii wa na mbere, tondũ rĩrĩa aingĩra kũrĩa thirikari-inĩ ya county, ndakareka MCA wa Theta arute wĩra nĩgetha mwaka ũcio kĩama kĩao gĩgatuĩka popular. Nĩ ngatho mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Danson Gĩtaũ na Simon Kuria Karema wa Theta Ward MCA, na nĩ tabarĩra ya cara ya Kĩratha, na nĩ ikereka rĩa cara rũrũkũ. Reke tuoe thimũ, na ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũhũra, ũtũhũrĩre nĩgetha ũrie kĩũria. Hello. Ĩĩ, mũrĩega? Nĩ kwega mũno. Ĩtagwo Kaniaru kuma Gĩkũyũ ĩ. Ũhoro waku, Kaniaru? Nĩ mwega mũno. Mũrĩ oho? Nĩ ndĩrakena nĩ show yanyu. Na niĩ ũrĩa ingiuga mawoni makwa rĩ, tarĩu Kĩambu ma MC marĩa marathurirwo, niĩ ndĩramona arĩa maranominĩtirwo Arĩa rĩ, marathukirio. Ndĩramona rĩu, ndĩramona, ndĩramamenyeire mobici-inĩ rĩrĩa kũrekagwo campaign. Ndiramenya rĩngĩ, ndĩronire tarĩ ini andũ rĩu ũguo, andũ acio acimu acio maraiga nĩguo kwagĩrĩire. Akanagĩrwo, tondũ niĩ ona rĩndĩ ndĩramenyire andũ mathukĩtio mũgithi-inĩ. Ithuĩ tinamenya kũrĩa mathukagĩrio. Rĩu gũkwenda kũgĩe na mũtaratara mwega wa magĩthukio, nĩgetha tũkamenyaga nĩma mũndũ nĩ mwega kana ti mwega. Ĩĩ, woni wakwa nĩ ũcio. Nĩ ngatho mũno, ndũgĩtindie thayũ. Ĩĩ, na inyuĩ rathimoi. Amen. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Gokĩra atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ ũru. Mbarĩri kũhana atĩa Nyaikuru? Ah, nĩ kwega mũno. Nĩ mũnyĩrĩ wa Mbarire, ndĩ Kabatini Center mwena wa Nakuru. Ithĩria atongoria acio me hau. Wageithĩka mũno. Na tũkenete mũno Naikuru, no tũthiĩte mũbango-inĩ wa Ngai atũmenyera, na ningĩ no tũrathiĩ na mbere kũhunjia ũhoro wa thayũ. Ngwĩraga gũkũ twĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, twendaga gũikara tũiguaine. Ũhoro wa ma, reke njũrie atĩrĩrĩ, MCA aya makorwo marĩ a gũthukio rĩ, no nginya makorwo marĩ ateti kana no nginya maume o handũ hangĩ o hothe? Tondũ kũrĩ ũmwe ũrathukirio ĩrio ĩno itakũgweta nĩ hana, ararĩ secretary handũ thĩinĩ wa thukuru fulani. Ndarana siasa, ona ndarahutikana na siasa ona hanini. Arutirwo thukuru na atua atĩ nĩ MCA nominated. Njoke ngiuge nĩ wega MCA ona makĩrĩhagwo mĩcara mĩnene mathiĩ na mbere kũruta wĩra, tondũ tene tweragwo mũndũ ũrĩa ũrĩaga mũno, angĩtuĩka nĩ ararĩa mũno nake akorwo nĩ mũruti wĩra mũno rĩ, ndakoragwo ena hathara, tondũ ũguo ararĩa mũno ũguo nake ararĩma irio nyingĩ mũno, akahota kuona cia kũrĩa cia kũhe arĩa angĩ. Athaiga itũ akĩmũrathime na tũmĩtambo-inĩ tũrathikĩrĩria Kameme TV. Nĩ thengio mũno. Asante. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. My sister, kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. Nĩ mũcani Kĩrobi kuma Maĩ Mahiũ. Ngũbia ndirĩ nayo, nĩ ndaruta nĩ tondũ wa atongoria na mana mokĩte Kameme TV rũcinĩ ruo mũthĩ. Atĩrĩ wa Ngeci. Nĩ ndaigua tũtarĩria wega ũhoro wa andũ aya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩvetwo nĩgetha gũgatuĩka mũndũ ũrĩa wanominĩtwo nĩ akorwo nĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku. Matũtarĩrie watho ũcio ũngĩhĩtũkĩrio kũ na ũngĩhĩtũkio nũ, nĩgetha mũtaratara ũcio tũkorwo ithuĩ twĩ wa njikũ, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nĩ tũramũmenya. Arabu rĩ, harĩ na haha ta rĩu tuona thibitarĩ itirĩ ndawa, ta rĩu ĩno ya Mai Mahiũ Health Center ĩgakorwo ĩtarĩ na ndawa. MCA nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya thibitarĩ yake ĩna ndawa, ta rĩu thibitarĩ ici nĩ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa mũndũ atangĩhota gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nene. Na angĩkorwo gũtirĩ na ndawa, nĩ makinya marĩkũ abatiĩ kuoya na mũingĩ ũngĩmenya atĩa nĩ aramateithia? Nĩ tũkwĩrwo mawĩra mao nĩ marĩkũ nĩgetha tũmenye. Ĩ, arabu rĩu haha Ngeci-rĩ, nĩ wega hĩndĩ ĩno MCA kwaratuĩka nĩ kũrekwo public participation, kũrĩ na project ĩrenda gwĩkwo matũra-inĩ rĩ, MCA abatiĩ gũkorwo akĩmĩtangatha atĩa nĩgetha o mũndũ wodi wake akamenya nĩ gũgũkorwo na public participation, tondũ rĩngĩ hakĩrĩ na mũndũ wĩna mawoni angĩenda kũruta mawodi yake no ndamenyaga cigĩkwo ta rĩu rĩngĩ gũkũ Maĩ Mahiũ, na mũndũ ndamenyaga kũrĩ gwĩtanirwo rĩ. Tũtarĩrio hau hathiaga atĩa nĩgetha tondũ kwĩ andũ me meciria maingĩ nĩ mendaga ũrĩa mangĩteithia itũra rĩao no makona maũndũ marekĩka na matikoretwo makĩrwo koguo no twende tũmenye nĩgetha tũhote gũteithania nao nĩ ũndũ wa ũkũria wa matũra. Nĩguo. Thengiũ mũno Wangeci. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Reke tuoe rĩu ĩngĩ. Hello. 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 Kũhana atĩa rĩu? Mũnyĩrĩ wa waya. Ĩĩ ũcio nĩ mũnyĩrĩ wa waya. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gũkũ Thĩka. Ehe. Amba ũngeithĩrie gĩtaũ na ũngeithĩrie MCA ũcio wĩ hau. Twageithĩka mũno. Ĩĩ niĩ ona mweka wega mũno kwanja nĩ kwaria maũndũ mau Wangeci witũ. Ĩĩ ona mweka wega mũno tamaka. Twacokia ngatho. Tondũ for one, wa mbere andũ matiũĩ mawĩra ma MCA. Nĩguo. Wa kerĩ o ũguo gĩtaũ waiga rĩ. Andũ mahũthagĩra ũrata kũnominate. Nĩguo. Ĩ mũndũ akanominate oiga gacungwa gake. Nĩguo. Kana mũratawe. Ĩĩ. Rĩu ũkona rĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo by the way. Wangeci. Rĩu wa mbere ũrĩa wanominĩtwo rĩ. Nake okaga atongoretio nĩ nda yake. Nĩguo. Na akamenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩtano ti mĩingĩ. Gwĩka ũũ nĩgetha nake ngahũra ũrĩa. Rĩu koguo wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ nĩ wa kũhũra na gũtheri. Ũguo ithuĩ no tuge atĩrĩrĩ by the way woni witũ. Aya andũ aya makoragwo marũgamĩte rĩ. Makagũa rĩ. Matangĩambaga kũheo first priority arĩo. Nĩguo. Ĩĩ tondũ nĩ makoragwo me mũingĩ. Nĩguo tondũ nĩ makoragwo mamenyekete. Ona ta rĩu ũngorwo nĩ ta mũndũ ũrĩa wambĩtie namba ta igĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnominĩtwo. Nĩguo. Na watho ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩtwo nĩgetha atĩ mũndũ ũcio akorwo nĩ arendetwo nĩ mũingĩ. Na nĩ arahetwo kura rĩu koguo kuonania nĩ ararũgamĩrĩtwo wĩra agoka akaheo arĩwe handũ ha kuoya mũndũ ũngĩ kuma na kũu. Nĩguo. Akanominĩtwo arĩwe. Nĩma. Ĩĩ niĩ nĩguo ingĩona Wangeci witũ. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa waya nĩ ũndũ wa mawoni maku. Ndũgĩtindie thayũ mwana witũ. Arabu Wangeci witũ rĩ. Ĩĩ. Ndĩrona MCA ũcio no wa Kĩambu. Ĩĩ. Nĩ matwĩkĩre ũguo ta rĩu kũndũ ta Thĩka rĩ. Ehe. Takataka nĩ ingĩhĩte ma. Nĩguo. Wangeci witũ mũtwĩkĩre gavana witũ wa Kĩambu. Nĩguo. Takataka nĩ matuongerere ngari okorwo nĩ takataka cihũrĩte ũguo. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Ndaũnyita mũno. Ehe. Na wona gũkiura ũguo kũraura rĩ. Ehe. Rĩu takataka nginya iraitwo nginya mĩrango-inĩ ya andũ rĩ. Nĩguo. Andũ au nĩ matũrorere mabu. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa waya. Ndũgĩtindie thayũ ũhoro ũcio wa takataka Thĩka nĩ tũkũanĩrĩra na nĩgetha na nĩ egũgĩtwĩra onake nĩ mũheshimiwa. No ndĩmũcokerie hau ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Aheshimiwa a kũrĩa Thĩka nĩ tũrarĩ nao mũthenya ũmwe wabici ya gavana magĩthiĩ kũmwĩra ũhoro wa takataka. In fact nĩ mararĩ kuo manyitanĩte marĩ othe na Thĩka. Thĩka nĩ sub county ĩmwe ĩna ngari nyingĩ mũno cia takataka tondũ ĩna kĩndũ ngari inya. Kĩrĩa irekĩte irarĩ toro no gavana nĩ araciũkĩririe na ngari icio nĩ araugire ciothe cigũkorwo kũu igĩkua takataka ĩyo ya kũu. Koguo nĩ mekũruta wĩra. Koguo gwa kahinda kaigana ũna nĩ igũkorwo yeburio. Ĩĩ nĩ igũkorwo yeherio. Nĩguo. No still no nyende tondũ ndaigua andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩ tondũ wa kũmenya ũhoro wa andũ acio gũthukio. Njuge atĩ kũringana na watho andũ arĩa makoretwo magĩthukio aingĩ ao ta rĩu no ngĩrora ona ta rĩu thĩinĩ wa Kĩambu na korwo rĩngĩ nĩ gũkorwo na rĩngĩ no ũmwe kana erĩ matararĩ wabici cia Jubilee. Ta rĩu thĩinĩ wa Kĩambu gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe mũthukio ũtararĩ wa Jubilee. Yaani ũthukĩtio nĩ kĩama kĩngĩ tiga Jubilee, I mean. Andũ acio aingĩ ao nĩ arĩa mararĩ aruti a wĩra kũrĩa Jubilee mararutagĩra kĩama wĩra na acio angĩ ũgagĩkora nĩ arĩa maragĩcapotaga United for Kiambu ĩrĩa ĩrakĩhotanire kana ĩrĩa ĩkĩrĩ na gavana na acio nĩo makĩhetwo wĩra na ũndũ ũcio nĩ mwega. Kiugo kĩu kĩa gwetwo gĩa gũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa warĩ namba igĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthukio tondũ mũndũ ũcio already nĩ akoretwo kwĩ mũingĩ nĩ oĩyo nĩ mũingĩ nĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra. Ũndũ ũcio still no mwega nĩ mwega naguo no ũkorwo wĩ mwega no ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ namba igĩrĩ ũyũ rĩ ona akĩingĩra harĩa rĩ agũkorwo akĩruta wĩra akĩroraga MCO wa mũhotire nĩ magũkorwo makĩruta wĩra competition ĩgũkorwo ĩ njega nĩgetha onake ũyũ akĩrute wĩra ũyũ namba ĩmwe na still no wega tũgetha ũcio wakĩrĩ namba igĩrĩ akĩaga gũkĩũrĩra mũno. Gwĩciria nĩ ũrona ona nginya andũ a NCCK marauga atĩ nake namba igĩrĩ wa president nake akiriĩte handũ nĩgetha agagĩthiĩ. Ũtanaria mũndũ gwĩtwo gĩtongo ndakuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa mahetwo wĩra mahetwo wĩra tondũ nao andũ acio rĩngĩ nĩ marutĩire kĩama wĩra Mũndũ akorwo atĩ nake nĩ arutire wĩra wa kĩama na njĩra nene mũno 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 mũno. Ũguo nĩkĩo gĩatũmire andũ aingĩ makorwo manominĩtĩtwo, no gũtikĩagaga ũmwe kana erĩ ta ũcio wakiuga atĩ ũmwe arĩ secretary wa thukuru na mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndarĩ thĩinĩ wake gũtiarĩ Ona ndoĩ. siasa, ona ndoĩ Nĩ maũndũ- minji tu. Ĩĩ, nĩ minji tu. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa moru biũ, maũndũ marĩa moru gũtuĩka atĩ nĩ ũkuoya girlfriend. Noguo noguo ũrakora atĩrĩrĩ, ta rĩu na mathĩna mawĩra ma nginya maya ũkona ma CC, nĩo CC, nĩo ministers a county, nĩ kũrabatarania still o gwatua nĩ kuoywo mũndũ, gũkoywo mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki Na nĩho na tũrakinya. mũndũ ũramenya Nĩho tũrakinya. Ndatuĩka minister wa barabara kana wa trade kana wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ wa kĩ, hihi niĩ nĩ ngũhota kũruta wĩra ũcio, mũndũ ũcio na ũigĩrĩrĩki. Koguo nao aya makĩnominĩtwo nĩ mabatiĩ kũrorwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩgetha marute wĩra. Ndĩrakirire ndĩreciria ũhoro ũcio wa MC nĩ ũhoro wagĩrĩire kwarĩrĩrio, na nĩ njĩkire wega mũno nĩ gũkuona, tondũ ndĩrakoretwo ndeciria ũhoro wa Kiambu na ngakorwo tũmathabu tũu nĩ tuo ndĩreka. Nĩ wekire wega, Ngai nĩ akũrehire gĩtaũ. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha tũingĩre wĩra wa MC nĩ ũrĩkũ na agĩrĩire kũũrio kĩũria kĩrĩkũ nĩ Wanjikũ. Ta rĩu ũhoro wa MCA, rĩrĩa twamũthura, tũmũthuraga agatũ represent, agathondeke mawatho mega na athiĩ akĩruta wĩra, akĩgĩe na oversight kũrĩa. Apart from bunge rĩ, na gũthiĩ gwĩkĩra mikakati ĩrateithia wodi yakwa rĩ, agacoka rĩa wĩra ũrĩa oiga ũrutwo wanjia kũrutwo rĩ, andũ arĩa maheo mawĩra mau nĩ arahota kũmarora makĩruta wĩra mwega, na kuma hau rĩ, nĩ ahota gũthondeka still ona mawatho mega na kũ make sure atĩ hangĩhĩngĩcana nĩ areta mũingĩ akamera, tokai ngĩingĩra mũgĩthura ndamwĩrĩte tũgũthiĩ ũna nona nona. Bara ĩno mwanjĩrie, ndĩrenda kũhũthĩra bara mũno tondũ kũrĩa Kiambu mathĩna maingĩ Nĩ me bara. bara-inĩ. Bara ĩno ndĩrathondekwo ũrĩa tũigire na ũngĩtuĩria mũno, ona thĩna ũcio wa bara nĩguo ũcio ũrarehe mathĩna Thĩka, tondũ Kiambu ĩna poor planning, especially thĩinĩ wa drainage. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũragia Kiambu mũno, tondũ tũramenyete tuoka twaigĩrĩra maramu kana mahiga kana rami, MCA nĩ agũtwĩra kana cia drainage ithiaga kũ kana mũcokagia treasury. Hihi arĩa makĩrega gwaka drainage. Ũngĩũka rĩu thĩinĩ wa MC ũyũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkoragwo na mĩcemanio kĩwatho, tũkagĩa na ũguo ũigua public participation. MCA agoka quarterly agatwĩra kuma mwathura nĩ njĩkĩte ona gĩthomo gĩkinyĩte hana, thibitarĩ njĩkĩte ona ũguo ndĩramwĩra nĩguo kana tiguo. Na still angĩkorwo ndarahota gwĩta mĩcemanio rĩ, Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena mandate ya gwĩta mũcemanio, akorwo nĩ ta harĩa kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩ harĩa kana horo ĩrĩa ĩ kũu, tũgoka na ithuĩ tũkamũria atĩrĩrĩ, twa expectaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, na ithuĩ tũrona ũrahũra mũbira ũroretie na gũkũ, nĩ wĩra ũrakũrema kana nĩkĩ? So when you look at those things, nĩ kwagĩrĩirwo gũkoragwo kwĩna ona county nĩ ĩtĩkĩre matige kũigua guoya atĩ Wanjikũ amoria ciũria atĩ nĩ ekũmabuta. No mũndũ no akũrie ciũria kũnore. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Kuria, mheshimiwa, thĩinĩ wa county kwĩna ministers marĩhagwo, kwĩna mainjinia marĩhagwo, na mararĩhwo no Wanjikũ, kana tiguo? Nĩguo. Mararĩhwo no Wanjikũ. Moragio kĩũria no na hihi nĩ wona ta magĩrĩire gũkorwo ta rĩu rĩ, injinia wa barabara nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩũria ciũria nyingĩ iria ũragio, ĩtiguo? Nĩguo. Kũringana nawe, ndĩrona nĩ agĩrĩire gũtwarĩrwo Wanjikũ, kana nĩ mũmũtwaragĩra Wanjikũ mũkamwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrĩhaga nĩ ũndũ wa barabara, kĩũria nĩwe mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩũria, ona gũtuĩka niĩ nĩ ndĩramwĩrorera, no kĩũria gĩa atĩ barabara ĩrathondekirwo ĩramomoka rĩ, nĩ injinia, kana tiguo? Nĩguo. Wanjikũ nĩ agĩrĩire kuonio injinia na maminista othe nĩgetha harĩa hahotoma agakĩũragio mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno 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 mũno, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa county, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtagwo minister. Twambe tuoe thimũ, ndehoya. Sawa. Tuoe thimũ tondũ ndĩraigua nĩ irahũrwo. Hello? Hello. Ngugi? Aca, ti Ngugi, nĩ Chege. Oh, Chege. Ngugi nĩ akũhũrĩte hau kabere. Kũhana atĩa, Chege? Kwega mũno, wa ngeci. Nĩguo. Ategeria ageni acio me hau. Twageithĩka mũno. Ah, niruhusu tu niongee kwa Kiswahili. Oh, aria, nĩtũkũigua. Ah, sa kuna hii Nyihanyihia barabara ya hapo nyihanyihia TV mtaani. yaku, nyihanyihia TV yaku, ndũngĩigua na ũcoke wĩone na no ũraria at the same time. Nyihanyihia. Ah, ndanyihia. Ah, nilikuwa nataka kuuliza, mi naishi Theta Ward. Nafikiria senator, MCA anajua place inaitwa kwa Jose wa Maji. Nĩ ũĩ. Kabisa. Eh. Kabisa. Kuna hiyo barabara ya kutoka kwa Cairo hivyo kushuka hadi hiyo place, sahii inakaa ocean. Nauliza nini wanafanya kuhusu hiyo, juu tunaumia sana, hata kutokea kwa barabara ni ngori, pikipiki zinaangusha watu huko sana. Nĩ Nauliza egũtwĩra? sasa wanafanya nini kuhusu hiyo, juu tunaumia. Nĩ egũtwĩra na wĩthomithie Gĩkũyũ. Ithe ndũĩ Gĩkũyũ? Ithe ndũrĩ Mũgĩkũyũ? Nĩngwĩthomithia Ĩni Wangeci tafadhali tiga ndũkamake. gũtũgũithia, tiga gũtũgũithia. Rĩu rĩ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hello, good morning my sister Wangeshi. Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa? Gũkũ Ruiru ti kũru, nĩ kwega biũ. This is Joe Mundia. Joe Mundia. How are you? Ndĩ mwega biũ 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 biũ. Ngeithĩria mũhecimu ũcio gwĩtwo wa Karema. Ndageithĩka mũno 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 mũno, Joe Mundia. Na ũngeithĩrie mũhecimu ũcio ũngĩ. Etagwo Danson Gĩtau. Danson Gitau. Nĩguo. Ndageithĩka mũno. Njuge mwĩna ũhoro mwega mũno mũrarĩrĩria hau. Nĩguo. Na ũhoro ũratũria mũno na ũratũingĩra mũno. Njuge toguo mũhecimu wakugĩte atĩ ũhoro wa public participant kana ũhoro wa gwĩtwo mĩcemanio, Wanjikũ nĩ akinyire handũ akĩgonderera. Na gĩtũmi kĩa gonderere nĩ rĩrĩ, nĩguo ndĩrenda kwĩra mũhecimiwa. Rĩu ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na county government ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, nĩ tũrathiaga ũhoro wa public participation kana ona mĩcemanio ya civic education, no thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, Wangeci, nĩ mwetwo wona mwathiĩ mbere ya mũcirĩte kana mũingĩrĩte rĩ, ũkĩingĩra harĩa gate-inĩ rĩ kana mũrango-inĩ rĩ, ũrandĩka rĩtwa rĩaku na namba ciaku cia kĩbandĩ na cia thimũ na ũgacaina. Mwakinya kũrĩa mwathiĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa mararĩrĩrio rĩ, ona mũtirarekwo mũrie ciũria, nĩwona i ũgĩcoka kuma kũu, Wangeci, maũndũ marĩa marehwo kũu rĩ, nĩ maũndũ ma kũharĩrĩirio, ũguo mũgũkĩte kũraba stamp. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgetĩkĩra gũthiĩ, Wangeci? Aca. Ndũngĩtĩkĩra gũthiĩ. Nĩguo. Koguo njĩre mũhecimiwa atĩ nĩ tũrabatara civic education, na civic education nĩgetha Wanjikũ amenye ũrĩa areka rĩ, ĩbangwo na ĩbangwo na mũtaratara atĩ akorwo nĩ gũcaina tũrĩcaina tũkĩrĩkia kana tũkĩandĩka marĩtwa, no ti tũkandĩkithagio harĩa tũkĩingĩra kĩambĩrĩria, ũgĩcoka gũthiĩ maũndũ marĩa mũrerwo, akorwo nĩ alcohol bill ĩrarehwo kana nĩ maũndũ marĩkũ marĩa mũrarĩrĩria, gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kũũria kĩũria. Koguo andũ acio magũcoka macoke kũrĩa county government kana assembly atĩ aya nĩo magũkĩte na maugire ũũ, no nĩwona nĩ kũraba stamp. Ĩĩ, nĩguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũngĩ na ndaigua wahutia mũno tondũ nĩ maria and I was not interested, nĩ itĩ ici cia kũnominatwo. Itĩ icio cia nomination, to be sincere, last time twaiguire andũ gũkĩrwo atĩ arĩa manominatwo nĩ Flower Girl, it is well and good. Njũria atĩrĩrĩ, na nĩ ngũria mũhecimiwa hau, kũngĩhoteka atĩ mũndũ ũrĩa wanominatwo nginya ndathuranire, ndaronekana nginya ndaronekana nginya Register-inĩ. register-inĩ ya IEBC, na nĩ ũrakora mũndũ ũcio nĩ anominatwo, ũgakora mũndũ arutwo Eldoret kana arutwo Nairobi kana arutwo Nyĩrĩ, anominatwo anominatwo Kiambu. Ũndũ ũcio nĩ mwega, to be sincere? Nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ, tũgĩka campaign rĩ, tũkĩambĩrĩria rĩ, twendirwo atĩrĩrĩ nginya nĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ especially atumia, tondũ nĩo matanakĩnominatwo gũkũ, nĩo matonire chance gũkũ Kiambu gwathurirwo mũtumia ũmwe, atĩ atumia arĩa magakorwo marũgamĩte itĩ, magakorwo mageretie, acio nĩo makaheo first priority. Ngwenda mũhecimiwa njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ hau na ti siasa ndĩreka, nĩ atumia igana mararũgamĩte maranominatwo o tiga mũtumia ũmwe wa Gĩthũrai? Be blessed, nĩ tũkwaria. Nĩ ngatho mũno, Joe Mundia. Reke tuoye thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Wĩ mwega Ngeci, rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ kwega mũno. Ngura kũhana atĩa? Gũkũ Thĩka nĩ kwega mũno. Ndaigua gĩko ona ndũroneka harĩa ũrĩ we. Ĩĩ, ma nĩguo gũkũ kũhana ĩ. Bata ndakĩigua nĩ mena mũbango ũcio rĩ. Nĩ tũgĩetereire. Rĩu kĩũria kũngoragia atĩrĩrĩ. Ũria. Ndaigua MCA makiuga rĩngĩ mabangĩte marabanga bajeti ya birioni 13. Ngoria bajeti ĩyo rĩ, ĩbangagwo na ũrĩa wondi ĩtakũrĩte ĩ, tondũ wondi rĩngĩ itihanaine. Ĩbangagwo ũguo ĩ, kana MCA magayanagia equally? Ĩĩ, arabu tukĩrwo mĩtambo-inĩ magĩtwĩre wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũkĩmenyage kĩũria kĩrĩa tũngĩmoria. Ũndũ ũngĩ ningĩmoria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nyonaga mũruti wa wĩra andĩkwo rĩ, angĩrĩkia wĩra fulani nĩ oragia kana he ũndũ ũngĩ, kauga rĩngĩ nĩ arĩkia ũcio. MCAs rĩ, nĩ makoraga Wanjikũ kũrĩa gĩcagi kana o kũrĩa kũngĩkorwo nĩ taũni-inĩ, makamoria nĩ ahena thĩna ĩgũkora, nĩgetha morie ciũria ũndũ ũrĩa ũramũgia, makorwo no meke ũguo no tũkenage mũno, tondũ nona ithuĩ nĩ tũremagwo rĩngĩ nĩ harĩa tũngĩmakinyĩra, no rĩu mokĩte korwo nĩ area fulani makoria thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, ngona arĩ wega mũno makĩnjĩre kana nĩ mekaga ũndũ ta ũcio. Nĩ ngatho mũno Ngura, ndũgĩtindie thayũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku. 1 na ndagĩka 28, gũkũ nĩguo Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ ikereka rĩa cararũkũ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria. Hello. Hello. Ĩĩ. Agĩthitho ũhoro? Nĩ mwega mũno, kũhana atĩa? Nĩ kwega ĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ gũkũ mũgũtha mũrera ĩ. Kũu nĩ kwega, kũhana atĩa kũu? Gũkũ no mbura nyingĩ na maĩ maingĩ. Ehe. Rĩu niĩ ngakĩũria MCA aitũ atĩrĩ, Kiambu korwo no mahane mũthuri tũrathurire haha etagwo Woka. Woka no Ndũkamũigua akĩenda kũhũranĩra gũthiĩ kũ aiguĩke ngumo ciake, no ciĩko ciake nĩcio ngumo ciake. Niĩ ngĩrora MCA matinda magĩũka kwĩgathĩrĩria rĩ, kana Woka ekaga atĩa? No wega nĩ mũkĩmetaga rĩ. Woka ekaga atĩa? We woka gũkũ mwĩkire handũ maĩ makuumire ta rĩu gũkũ gũtũkuamũrĩra maĩ. Gũtwethera haha nĩ tũtirahĩtũka, haha tũtireka, ground nĩ witũ mũno. Rĩu rĩ, na kũu kũngĩ ti mũiguĩki mũno ĩ, atĩ agĩũke na kũu atĩ egathĩrĩrie, no ciĩko ciao korwo no mathome na woka rĩ, no kũiguo na woka ngumo yake na kũu gĩbũrũri ndĩrĩ kuo tondũ ũragĩtindaga kameme-inĩ. No No nĩwona korwo merute na woka rĩ. no nginya moke kameme nĩgetha mohĩgie andũ, no nginya moke kameme. Kwaga gũka kameme ti kuga atĩ mũndũ ndekũruta wĩra, no nginya moke nĩgetha mohĩge, tondũ acio andũ marahũra thimũ nĩ ũndũ wa kũmenya na nĩ kũhĩga. Mokaga meyendia cio, kwĩyendia. Nĩ gũthomithia. Na ona kwĩyendia, no ciĩko cina bata, ona ciĩko nĩ magĩkĩrĩre. Ĩni, ciĩko Ndũkĩre nĩ woko. mekĩrĩre tondũ cina bata, tondũ nĩcio ciratũteithia. Ĩra woko onake oke gwa kameme nĩ twamũnyita ũgeni. Thank you. Nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ thank you, nĩ thank you Tindia Thayũ. Nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na nĩ maũndũ marĩa marorĩrĩrio mũno mũno mũno. Na kĩũria kĩa Joe Mundia nĩ kĩangenia mũno. Joe Mundia oria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana marũgamĩte magĩcagũrwo nĩ anini na auga ũmwe. Na nĩ ũgũcokagia kĩũria tondũ kĩraco, no maũndũ marĩa makorwo makĩhũrwo thimũ. Ũgũcokagia kĩũria gĩa atĩrĩrĩ, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ? Na nĩ ciũria irĩkũ kana nĩ ciũria irĩkũ tũnganaga nacio itagĩrĩire gũkorwo ci ciaku? Okay, hena ciũria mũndũ atũnganaga nacio itabatiĩ gũkorwo ci ciake, ona gũtuĩka andũ arĩa macagũraga mũndũ thĩinĩ wa wodi macagũraga mũndũ nĩgetha athiĩ akamũrũgamĩrĩre, akamarũgamĩrĩre. Ta rĩu niĩ njagũrĩtwo nĩ andũ a Theta nĩgetha ndĩmarũgamĩrĩre. Mathĩna macio mothe ũraigua makĩaria ũhoro wa mũto ũcio wa gweta ũhoro wa handũ hetagwo ha Joso wa maĩ, auga kũhana ocean nĩ tondũ ũrĩa kũihũrĩte. Mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ acagũrwo nĩgetha ũthiĩ ũmarũgamĩrĩre. Na reke njuge ta rĩu thĩinĩ wa wodi ndikuona ta harĩ ũndũ ũmwe no ũmwe MC atabatiĩ gũkorwo agĩcugurika naguo, tondũ ũma nĩ atĩ ndiraruta mbeca ciakwa mũhuko nĩgetha ndute mawĩra. Na nĩkĩo ũraigua atĩ wĩra witũ nĩ oversight. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩ kũrora maũndũ marĩa mothe mareka atĩa, marekwo thĩinĩ wa wodi ĩyo, nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ maũndũ macio nĩ mekwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũgĩthiaga kũrĩa mbunge nĩgetha tũgĩthondeke mawatho. Mawatho kũrĩa nĩ ithuĩ tũgĩthondekaga mawatho, ta rĩu marĩa magũkorwo magĩtongoria county. Nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo standing order, nĩyo tũrũmagĩrĩra, no still nĩ tũgĩthiaga tũkĩroraga marĩa mothe tũrabatara gũgĩkĩra merũ na marĩa tũrabatara gũkĩruta, nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra ũcio thĩinĩ wa mbunge. Ũndũ ũcio ũngĩ, rĩu thĩinĩ wa Kiambu County nĩ ndĩrakena mũno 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 tondũ mũndũ ũgwĩtwo governor ũrĩa twĩ nake nĩ aratũpromisire gũtũhe kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio tũngĩcihũthĩra wega rĩ, ti ithuĩ tũkuoya, tondũ MCA ndabatiĩ gũkorwo akĩoya. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo nĩ MCA we mwene. MCA ndabatiĩ gũkorwo agĩkorwo atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ mwene contract ĩno kana nĩ ndĩraka barabara ĩno, ndwetĩkĩrĩtio na watho. Kĩrĩa kũbatiĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ batiĩ gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, barabara ĩno yaheo contractor fulani, na kana mbeca ici ciaheanwo cia ward ici mirioni iria ikũheanwo rĩ, ciaheanwo rĩ, nĩ ciarũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbeca ici gĩcunjĩ gĩacio kĩigana ũna kĩa mirioni 5 rĩ, kĩaheanwo gĩkĩona, ici ciaheanwo ithiĩ igake irathi, ici ciaheanwo ithiĩ igake thibitarĩ. Maũndũ mau mothe nĩmo batiĩ gũkorwo ngĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na no nyende gũcoka handũ hangĩ ũkũrĩtie ũrĩa atĩ kwĩ engineer na gwĩ kĩ, Ma ministers. na kwĩ ministers. In fact, kũrĩ ma engineers, kũrĩ ministers, kũrĩ chief officers, andũ metagwo chief officers. Thĩinĩ wa national government nĩo twĩtaga PS, kana rĩu thaa ici metagwo, thĩinĩ wa tene tũrametaga permanent secretary, nĩguo tũrametaga. Thaa ici thĩinĩ wa county tũmetaga chief officers. Andũ acio nĩo andũ arĩa me wĩra mũingĩ mũno. No ũngĩthiĩ ũrie Wanjikũ, ta rĩu ũngĩthiĩ ũmũrie chief officer wa road nĩ ũrĩkũ, Ndamũĩ. matimũĩ. Ũngĩthiĩ ũmũrie chief officer wa health nĩ ũrĩkũ, matimũĩ. Andũ acio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmamenya, tondũ acio nĩo makoragwo makĩrutithia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngũgatha Ngai tondũ he mũthenya njĩrĩgĩte gwĩka mũcemanio, nĩ ngugĩte ũguo handũ hetagwo Matangi Shopping Center. Na ndeta mũingĩ, ndameta moka hau rĩ, nĩ ndetĩte chief officer tondũ tũtirakĩrĩ na minister hĩndĩ ĩyo. Tondũ minister marakĩhĩtithirio mũthenya wa Thursday last week. Ũguo nĩ hĩndĩ mena wiki ĩmwe. In fact, marekire handing over mũthenya wa ira. Na ndeta chief officer wa roads, ndetire director wa roads thĩinĩ wa Kiambu County, ngĩta engineer wa sub county, ngĩta rĩu chief officer ũcio nĩwe wakĩrĩ mũnene mũcemanio-inĩ ũcio, na magĩũka na andũ arĩa mokire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ mamamenyire nĩa. Rĩu thaa ici mĩcemanio ĩrĩa ngwĩka nĩ ngũ invite ministers. Akorwo tũrarĩrĩria bara, Tũgakorwo tũ invitĩte minister wa bara thĩinĩ wa Kiambu County, nĩgetha makamenya ũyũ nĩwe wĩtagwo minister, ũyũ nĩwe chief officer, ũyũ nĩwe director wa roads, ũyũ nake nĩwe ũũ. Makamenya andũ acio othe, nĩgetha makamenyaga andũ acio nĩo mararutithia wĩra Injinia, ta ũcio. Rĩu no nyende kũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kuria, injinia wa barabara ũrĩa waheo, injinia wa kwanyu rĩ, nĩwe wĩtaga andũ arĩa megũka gũthondeka bara, nĩwe ũheaga andũ contract, kana nĩkĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Injinia wĩra wake nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu wĩra kũheanwo, wa mbere ti injinia maheanaga. Kĩrĩa gwĩkaga mawĩra mothe nĩ tenda yũthagwo. Ta rĩu tuge, for example, akorwo kwĩna barabara ĩrathondekwo, barabara ĩyo ĩbatiĩ gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, na ĩkĩrwo barabara ĩno nĩ ĩrenda gũthondekwo kilomita cigana ũna. Yekĩrwo ngathĩti-inĩ, mũndũ wothe wĩna aka apply. Kambuni yake agakĩ apply. Wona ma apply, andũ acio engineers wĩra wao nĩ gũthiĩ Gũthũrima. makĩroraga. Nĩ gũthũrima. Ĩĩ. Koguo nĩo Akorwo ugĩte macagũraga. atĩrĩrĩ, akorwo ugĩte barabara ĩno nĩ maramu, ndĩrekĩra rori 400 cia maramu, wĩra wake nĩ kũrora rori icio 400 nĩ ciaitwo, na akamĩkaga sure nĩ ciaitwo na nĩ ciahũrwo mbica. Ũndũ wa kerĩ, arore kĩndũ ta drainage, akorwo nĩ karabati iria cibatiĩ gwĩkĩrwo. Mawĩra macio mothe nĩo ma engineer. Ndĩrona tũrarithia na ndĩrona ndĩna ũndũ mũingĩ mũno ngwendaga kuga kũringana na ciũria iria Ndĩrenda ciũrio. Gũgũtinia tondũ twatigaria ndagĩka 4, na nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tũke tũthome maũndũ megiĩ ministers na ministers, na ndagĩkena mũno nĩ atĩ nĩ ũroya ama minister macio na mainjinia magathi makoneka nĩ Wanjikũ. Wanjikũ ndoĩ, Wanjikũ nĩ ohĩgĩrĩra atĩ kwaga kũ balance andũ thĩinĩ wa gũthura MCAs kana andũ othe a gũthukio nĩ gũkũmũ cost wĩ mbeca nyingĩ mũno, mũrigo maita merĩ. Na nĩ twagĩthoma maũndũ maingĩ, na twatigaria ndagĩka 3, na nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tũthomithanie maũndũ macio megiĩ gũthukio na mawĩra ma o mũndũ o mũndũ. Nĩ ngatho mũno, no tũtingĩrĩkĩrĩria tũtarĩtie ũhoro wa igoti rĩrĩa, tondũ thaa 3 nĩ megũkorwo kĩambĩrĩria. Danson, ũrerĩgĩrĩra kĩ? Wa mbere, ũhoro ũyũ wa Supreme ũhana ũraheaga ngerekano hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wathire agĩkomera mwana wake, mwana wake agĩkua, akĩoya karĩa kangĩ agĩcenjania, akĩrehe gĩtanda-inĩ gĩake, akiuga gake nĩ gaka ke muoyo. Na rĩrĩa mũthamaki endire kũmenya mwana nĩ waũ, magiana oigire mwana ũyũ rĩ nĩ akĩahũrwo, we ũthiĩ na nuthu na ũyũ athiĩ na nuthu. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwene mwana oigire atĩa? Ĩĩ, nĩ atina, nĩ atinio nĩo gĩcunjĩ gĩakwa. Mwene mwana oigire nĩguo, ĩĩ, reke mwana ndagakue. Mũneane. Mũthamaki akĩmenya mwana nĩ waũ. Nayo Supreme Court, ũngĩrora ũrĩa ĩthiĩte rĩu haha, ĩrathiĩ with the interest of the nation. Haha rĩu ti atĩ nĩ ũrehire cira kana kĩ, bũrũri ũrorete kũ. Ndĩra expect kuona mũndũ ũgwĩtwo CJ Maraga akĩhũthĩra Solomonic wisdom, tondũ ũngĩrora kinya andũ arĩa matathire gĩthurano nĩo marenda kwenjoinwo thĩinĩ wa cira, maraingĩra cira wa kinya kĩndũ mataparticipatire nĩkĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nuthu mũgate ũyũ maretia kana whatever maramĩta rĩ, marenda gũburuga nĩgetha president amere gĩũkei. No nake CJ ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũthiĩ, ti tondũ nĩ arasupporta president, no tondũ nĩ aramenya arĩa nĩ ũkora marahũthĩra, despite ndĩmerĩte macokere gĩthurano makĩgĩa na contempt of court. Ona ndiũĩ magĩrĩte kwamba gũtwarwo igoti-inĩ nĩkĩ, agĩrĩirwo kũrwo kamĩtĩ thaa ici etereire cira ũcio wa contempt. No rĩu rĩ, hau tiho ũhoro ũrĩ. Ũhoro ũyũ harĩa ũrĩ rĩ, nĩ andũ matikaige mahoya thĩ na ithuĩ tũthiĩ na mbere na CJ eke ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩbatiĩ president gũkorwo apicĩtwo by now, na ndiũĩ tũreterera kĩ. No reke tweterere igoti rĩkĩamũra. Bwana Kuria. Ah, niĩ nĩ ndĩramakire mũno hwaĩ TV-inĩ ĩmwe ndĩrarorera mũndũ wĩtagwo Tiende Omoro. Ah, akiuga atĩ o matigetĩkania na maumĩrĩra kana matigetĩkania na itua rĩrĩa rĩgatuo nĩ igoti rĩa Supreme. Ndĩrarigwo rĩu andũ aya, ndĩrarigwo makorwo me mwena ũrĩkũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩwe watwarire wathiĩte igoti-inĩ akiuga ndanaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa gĩekĩtwo August. Rĩu ningĩ rĩrĩa athire kuo, agĩcoka rĩu ningĩ akĩambia kũrehe itũmi nyingĩ mũno. Wa mbere, nĩ mũraririkana atĩ agwatĩtie nginya akegwatia atĩ mweri 26 nĩ birthday ya Uhuru, atĩ koguo atĩ we ndangĩthiĩ gĩthurano mũthenya ũcio tondũ nĩ birthday. Ũrore reasoning ya mũndũ ũcio. Rĩu ningĩ thaa ici agĩcoka agĩkinya handũ akĩyeheria gĩthurano-inĩ. Rĩu ningĩ marauga atĩ matigetĩkania na maumĩrĩra ma gĩthurano, ah, na maumĩrĩra marĩa magakĩheanwo nĩ Supreme Court. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na njĩre a Kenya, na makĩria njĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta, mũthamaki witũ, tondũ nĩ tũmwendete mũno. Thaa ici bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ make, na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ itua rĩrĩa rĩgũtuo nĩ igoti, nĩ tũretĩkia atĩ igoti rĩgũtua tũthiĩ na mbere, tondũ igoti nĩrĩo rĩaheanĩte gĩthurano gĩcokerwo, na gĩthurano nĩ gĩacokerirwo. IEBC nĩ yarutire wĩra ũrĩa warĩ wayo. Rĩu ona gĩthurano tondũ nĩ gĩekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, reke rĩu thaa ici gwakinya nĩ Uhuru ehĩtithio, ehĩtithio. Tũthiĩ na mbere na bũrũri, tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri, tondũ mũndũ wa ngũĩ ona ũngĩmwĩka atĩa egũtũra arĩ wa ngũĩ. Kiugo kĩrĩa Na twĩtĩkie ũguo. Nĩguo. Kiugo kĩa mũico, geithia andũ a Theta nĩgetha tũkĩrĩkie. Niĩ ngĩgeithia andũ a Theta nĩ ngũhoya nyongererwo njuge atĩrĩrĩ, he ndaraca ĩratũthumbũra mũno, ndaraca ya kuma kũndũ gwĩtagwo Rĩũrĩro gũthiĩ handũ hetagwo Kenyatta Road. Ndaraca ĩyo nĩ ĩrathũkangirio nĩ andũ a matatũ, na ndaraca ĩyo nĩ ndaraca ĩhetwo mbeca, tondũ ĩhetwo ĩrakwo na 23 million. Na ndaraca ĩyo niĩ ndamĩkorire njake ngĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ. Ndaraca ĩyo ndĩrabuata mbeca ciayo nĩgetha yũke ĩrĩkio, tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩconnectĩte kuma kũndũ gwĩtagwo Juda Rĩũrĩro gũthiĩ handũ hetagwo Kenyatta Road. Ndĩramĩkinyĩra ndaraca ĩyo, ndĩramĩkinyĩra, ndĩramĩkinyĩra, ndĩramenya contractor, ndĩrakora governor, ndĩratindĩkana mũno nginya mũndũ ũcio araheo mbeca ciake deposit ya 10 million. Na rĩrĩa araheirwo deposit yarĩhirwo mũthenya wa Monday. Andũ a matatũ nao na ndĩmakanĩtie ngamera matigatharie ndaraca. Ndĩrakorire ningĩ mũthenya ũcio tũkiuma Kiambu County ngĩthiĩ kũbuata ũhoro ũcio, ndakorire ndaraca nĩ ya momorwo. Ndĩrenda gwĩka kwĩra aikari a kũrĩa gũgwĩtwo Theta, tondũ kwĩna andũ maraingĩria siasa, kwĩna andũ maraingĩria siasa ũhoro-inĩ ũcio. Ndĩmere ndaraca ĩyo nĩ ĩheanire mbeca, na ndaraca ĩyo contractor nĩ ararĩhirwo mũthenya wa Monday, ararĩhwo 10 million. Arĩkia wĩra wake wa gwaka ndaraca ĩyo ũrĩa yagĩrĩire, na ndĩna nginya plan yayo, arĩkia wĩra ũcio ndaraca ĩyo nĩguo kũrĩhwo mbeca ciake. Koguo aikari a Theta, kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma bara, na nĩ ndĩharĩrĩirie kũruta wĩra. Mathĩna maya mothe tũrona ma marima, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ mathĩna macio mũtikamona rĩngĩ, tondũ nĩ tũkũhũrana namo. No Na Ngai ũgoka amũrathime. no ũgoka Thank you na nĩ no gũthura. tũgakũria ũhoro ũcio. We geithia, geithania nĩgetha. Ĩĩ, rĩu andũ a gwakwa kũrĩa Karũri Kĩamba, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ, na mheshimiwa tondũ e haha ndĩmũrie ateithĩrĩrie mheshimiwa wa gwakwa, tondũ nĩ njũĩ atumia a thoko ya Karũri he mabati mabatiĩ Kaĩ gũkunĩkwo. Mheshimiwa wa gwaku arateithĩrĩrio nĩ katangĩruta wĩra? Nĩ araruta wĩra. Nĩ Ndĩrenda mũndũ mwega mũno. budgetary allocation rĩ, matikamuhinyĩrĩrie. Atumia marakiurĩrwo Karũri Nĩegwĩtetera thoko. onake. Etagwo Rĩu, atĩa? Etagwo Wainaina. Ndagĩũke haha onake. Ndikũmũrehe gũkũ. Mũndũ wa Rĩu bata rĩ, ũcio. ndĩragĩcokia ngatho na mũmenye nĩ tũrenda policy ĩho. Ndĩraiguire mheshimiwa gavana agwete ya kwandĩka andũ mawĩra ya 75% local labor. Andũ arĩa maroima kuu akorwo nĩ kambuni iria ciĩ kũu na macukuru, local labor yume kũu. Na ndĩmũrie Ngai amũrathime, na mũthenya ũngĩ nĩ tũgũka, tondũ nĩ maingĩ tũkũnindwo cia. Nĩ ngatho, nĩ ngatho bwana Danson Gitau na Simon Kuria Theta Ward. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na gũtũhĩgĩrĩria na gũcokia ciũria. Ngai akũrathime, arathime wĩra wa moko maku. Amen. Reke tũhoyagĩre andũ wega, nĩgetha rĩrĩa ndakũhoera wega rĩ, andũ maikaraga metereire mũndũ agwe, na nĩ ũru mũno tondũ agwona nĩwe wagwa. Nĩ wega kũhoyagĩra mheshimiwa wa kwanyu nĩgetha akinyanĩrie irĩkanĩro iria amwĩrĩire, nĩgetha mũtigakĩmuorotage na mũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, Njororoko, Olkarau, kũu guothe nĩ gwitũ. Ngai amũrathime, kaunti ya nguvu. Na tũgũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa cararũkũ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe. Ndũgathiĩ haraya, wĩ wa bata na ndũkaneire.